Magitwaro Babyloni
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, kuohorana nĩwe wohoranaga na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa na we nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. We ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene na we ũiyũirwo nĩ ũthamaki. We ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku, na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio,
Ujirite ni uhonanetie no gekira na hinya thiini wa miri-ini ino. Jehova nidagutia muno na ndakwambararia muno. Nidagutia we Ngai wa iguru na ndakunenehia muno. Ujirite ni kuri atumia okuohora, ni kuri athuri okuohora, na ni kuri anake na airitu okuohora. Ati ona iheo ici no ukurekereria kuri tuhii tunini na tuiritu, na mambiririe gutungata hamwe na ithuĩ. Ritwa ria Ngai witũ rirotugira, ritwa ria Ngai witũ rironeneha muno. Nindakwenyihiria we urekagiriria mugambo waku ukagerera matu-ini ma ndungata ciaku makaigua na makautaũkwo. Ritwa ria Ngai witũ rirotugira. Nindakwenyihiria muno we muthinjiri wa thinjiri, we muthinjiri munene. Nindakwambararia ni tondu wa utugi waku na thayo waku, na ndakwira ni thengiũ Ngai. Nĩũtindanitie na irio cikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu we wohoranaga, niwe wiki ũhotaga kuohorana. We ohonanagia, niwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, niwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Niwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa nene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani no maririkane na njĩra ya wariĩ. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũnene waku igũrũ rĩa andũ aya. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, mohore ndwari-inĩ, mohore mathĩna-inĩ. Jehova, mohore ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo. No mohore gĩkuũ-inĩ kĩrĩa maikĩirio nĩ ndaimono, Saitani akĩenda kũmaharagania na kũmanina na njĩra ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmaruta kuo, na nĩ ũkũringa ciama nene wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ona no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtũũrania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao, metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo.
o uria mundu erirĩirie Jehova niguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ nigetha hinya na ũtugi waku wonekane na nigetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ngoro ici, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera meciria maya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we, mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩa magũtongorio na kũrĩithio nĩ roho waku mũtheru, roho ũrĩa ũratũtigĩire. Ũrerire arutwo aku iyũkiai roho mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai, ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, hinya waku nĩ mũingĩ. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ. Jehova cerera ngoro ici, cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie
na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we, ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marĩtwa mao maneanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtoorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo, kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtoorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtoorania thĩinĩ witũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitoorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtoorania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia.
twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao
otari Ngai. Kunyarirwo gukuthi guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa oheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana
mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngwĩciria rĩu nĩ mũratũigua na nĩ mũratũnyita wega. Tũmahĩtia tũtagaga tũnini. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũmahĩtia tũtiagaga na nĩ tũkĩrekebicagwo o kahora kahora. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũtiĩrĩgĩte gũkorwo na inyuĩ. Ũguo no ndĩraigua no ndĩramũmiss nĩ tondũ mũrĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũkũ nĩ gũkwendeka fan, gũciria ũrugarĩ nĩ mũingĩ. Rekei tũhoe, na korwo nĩ mũranjigua mũnjĩre thauti nĩ njega, nĩ inyuĩ njetereire nĩgetha tũtigakĩrute wĩra wa tũhũ. Tũtigakĩrute wĩra wa tũhũ nĩgetha tũthiĩ wega. Haleluya. Rekei tũhoe. Tha ciaku nĩ nyingĩ, we Ngai wa igũrũ, hinya waku nĩ mũingĩ, we mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Thambia na ũtherie na thakame ya gatũrũme, ũthambie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, ũthambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme. Ũtũteithie na ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tondũ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, reke rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahinda maya. Watwarana na ithuĩ no tũgũkena na tũkwĩra nĩ thengiũ. Ũkĩambanĩrĩria na ithuĩ mũrĩithi mwega, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, roho wa gũkirĩrĩria ona gweterera na kũũmĩrĩria. Nĩ wega nĩ tondũ roho wa kĩagago nĩ weheretie thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgatũhe gũkindĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũgatũhe gũkindĩria channel-inĩ ĩno, ũgatũhe gũkindĩria maũndũ-inĩ mothe. Gũkirĩrĩria gwaku nĩ kuonekanĩte thĩinĩ witũ, kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwaka ũyũ twĩrirĩirie gũtwarana nawe, twĩrirĩirie gwĩka maũndũ magũteithie na makũgocithie. Jehova, tũtigithũkanie na mbara cia mawaganu mothe, ũtũtigithũkanie na ũũru wothe na mĩrimũ yothe, ona ũtũtigithũkanie na mĩtino yothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen
Amen. Amen. Ya
Gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ngai witũ aromũrathima ndungata cia Ngai, na Ngai witũ aromũtũria na ũtugi wake na thayũ wa Ngai. Mũtũrĩte atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na mũikarĩte atĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani? Nĩ njũĩ nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai, no ngũkĩenda gũkĩigua ũira kuma kũrĩ inyuĩ, tondũ kiugo nĩ atĩ tũtiĩhota gũtwarana tũtarĩ karĩko na tũtarĩ na ũira wa Ngai ũrĩa twendete ũhoro wake, tondũ ũira nĩ ũtũmaga andũ mekĩrane hinya na andũ makagĩa na thayũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũtorania wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu, na nĩ ndĩretĩkia no twage maũndũ maingĩ, no nĩ wega kũgetha kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtwarana na Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai nginya hau tũkinyĩte. Ira naguo ndinahota gũkĩingĩra
no Ngai no mũtugi na ngakĩgoca Ngai tondũ ndĩrakĩrĩ o mĩhang'o-inĩ yanyu. Hwaĩ-inĩ ndĩraigua nĩ ndanoga mũno, ndĩramenya niĩ nĩ ngwĩkomera na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Na ndiũĩ twĩrĩganĩte rĩ, ndiraririkana twĩrĩganĩte rĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Nĩ mweri 10. Nĩ mwandĩkaga date DJ? Ngai arokĩgocwo. Na nĩ tũbatiĩ nĩ kwarahũka na kũhoya mũno, na tũtigithũkanie ciana citũ, athuri aitũ, atumia aitũ, andũ aitũ na mĩtino ya barabara ya ndaimono, tondũ maithori no maingĩ, ruo no rũingĩ, na ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no tũhote kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ citũ, no tũhote kwĩrũgamĩrĩra na no tũhote kũregana na mĩtino ya barabara. Nĩ tũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tondũ wa maruo na mathĩna na igeranio nyingĩ ithuothe tũkorwo nĩ tũgũcihĩtũka. Korwo twataũkwo na korwo twamenya, tũngĩrirĩria mũno gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ mũmena Kristo mwaka ũyũ nĩ ekwambarara, nĩ ekũneneha mũno, nĩ egũtũgĩra mũno na nĩ ekwĩyumĩria mũno. Na menyerera mũno tondũ mũmena Kristo no akorwo arĩ wanyu, no akorwo arĩ your brother, na ndũngĩtĩkia ũguo. Ũhoro ũcio hena ndahutĩirie mũthenya wa Kiumia, tũikarĩte handũ ũguo, ngĩmera rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya, tondũ mũmena Kristo nĩ ekwarahũka na hinya mũingĩ mũno, na nĩ ekwarahũka na ũhoti mũnene, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ithuĩ ũhoti witũ ti mbeca, ũhoti witũ ti mĩgũnda, ũhoti witũ ũkuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoti witũ ũkuma wega-inĩ wa Ngai. Na nĩ wega kũmwĩra atĩ mũmena Kristo ndekwĩhitha rĩngĩ, ndekwĩhitha rĩngĩ na ndekwĩhitha rĩngĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe harĩa twakinyĩtie, nĩ ngwenda tũthome yothe tũrĩkie, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia. Na nĩ wega ndĩmumbũrĩre ndĩmwĩre gũtirĩ ibuku rĩkoretwo rĩkĩrũo narĩo ta rĩrĩ rĩa Jeremia na kũguũrĩrio. Ũguo no rĩtũgerithĩirie maũndũ-inĩ, tondũ nĩ rĩkĩraga mũndũ hinya, nĩ rĩtũmaga mũndũ ataũkwo nĩ maũndũ, na nĩ rĩtũmaga mũndũ amenye ũtungata wake nĩ ũrĩkũ, na ũkagĩa na ũrũme ta Jeremia, na ũkagĩa na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai.
ukamenya no uherithio ni athĩnjĩri Ngai ni tondu wa ũtungata, ukamenya no uherithio ni ahunjia ni tondu wa ũtungata, ukamenya no ugerithirio mwaki-ini ta ũrĩa Jeremia agerithirio ni mũndũ ũgwĩtwo Pashuri. Na rĩu nĩtũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ wa mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Baruku. Tũmũrore kana nĩtũkũmuona, nĩtũkũmwetha, nĩtũgwetha Baruku no harĩ Jeremia. Na nĩtũthiĩte tũkĩũhĩgaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ anabii a Mathara, na nĩngenaga mũno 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 rĩrĩa andũ maroiga nĩtwataũkwo, no nĩ ũgwati mũnene ariũ na arĩ ithe witũ kuga nĩwataũkwo na nĩwanyita na ũrĩ o harĩa ũrĩ ndũrĩ ikinya ũroya, ndũrĩ ikinya ũroya. Nĩwandathima mũno. Nĩ kũrĩ atungatĩri moimagarĩte Streamline Churches na moimagarĩte gũthiĩ gwĩkĩra ngirimiti ya ihiko cia arũme kwa arũme mabũrũri ma nanja, moimagarĩte gũthiĩ gwĩkĩra ngirimiti ya ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩmegũcoka mena mbeca nyingĩ mũno, na amwe nĩmagĩcokete. Na wona mũtungatĩri waku oimagara waigua ekũndũ oimagara athiĩ, menya wega nĩkĩagĩra gũthiaga gũcainwo marũa na nĩokaga acenjetie, ona kamũhuko nĩgokaga ge kaimbaimbu, na angĩrega gwĩkĩra ngirimiti ĩyo na kũu nĩgũtiganĩria atiganagĩrio nĩ arĩa mekũmũcapotaga, no arĩa marĩ a Ngai nĩameyoyagĩra. Ndĩna ũira wa atungatĩri maigana ũna Ngai ameyoeire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ona gũkinya mweri wetatũ mũico-inĩ nĩmegũkorwo marĩkĩtie kumagara, na Ngai nĩandeithie riumagara rĩrĩa ingiumagara rĩkorwo no rĩa kũhunjia Ngai, no ndirĩ mũndũ ndĩrathiĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti nake ĩtĩkĩria kana hĩtũkia marũa maya. Maũndũ maya ndĩmũheaga tondũ mũrĩ agima na mũrĩ ciana cia Ngai na mũrĩ arata Ngai, na inyuĩ mũgakĩnyitagĩrĩra mũno na mahoya, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka thakame ĩngĩitĩka ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Niĩ ngwario ndĩkeneire na ngundio tũmaĩ twakwa, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Thabarĩ nĩ ikũhũtha nyingĩ, no kũrĩ o marĩkĩhingĩrĩrio na kũrĩ o mekũrũgama mwanya-inĩ na moige aca, ngirimiti ĩyo tũtigwĩkĩra. Nĩ kũrĩ mekĩrire tene, no nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ na harĩa thĩ ikinyĩte, o ta ũrĩa mũriniuaga contract nĩ irariniuo. Nĩ mwetĩkĩrire nĩ twaiguanĩire ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, ona ici channel ndamwĩrire nĩ ikũhingwo, kwanja gũikaraga hau ũkoigaga ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia kũhingĩrwo channel ũrĩ namo. Na ndaririe ũhoro ũcio ngĩũrio ciũria nyingĩ mũno, na ngĩona andũ nĩmatangĩka meciria. Iwe kaĩ ũtoĩ kwĩ Ngai? Thĩ ĩ utawala-inĩ wa Saitani. Ngirimiti ĩrĩa ĩrathiĩ gwĩkĩrwo nĩ gũkorwo na freedom, nayo ĩkoragwo kuo, na nĩ ũrathiĩ ũrahinga
Gũkũ nĩ gũgũkorwo na open airs and crusades. Maũndũ macio mangĩ nĩ ngũthiĩ ngĩmwĩraga o kahora. No nĩ wega tũhoere ciana citũ mũno, he hĩndĩ megũthaithwo na mbeca makorwo marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia na marĩ ũhoro-inĩ wa ngoma, na kwĩ hĩndĩ mekũhũrwo na iboko. Thaa ici nĩ mbeca ikũhũthĩka, tondũ mũndũ o wothe arĩ ũkoroku-inĩ wa mbeca. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ciringi ĩigwo thĩ, ndora ĩigwo thĩ, pounds cigwo thĩ, euro cigwo thĩ, rĩu kuoywo kĩboko. Nĩ waigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Rĩu kuoywo kĩboko ũkahũrwo ici, na tondũ nĩ metigĩrĩte iboko we ũgakiuga ũrĩa ũgũkiuga. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwendania. He mũini wa rwĩmbo na ndimenyaga rwĩmbo rũu rwarĩ rwaũ, no nĩ rũinagwo mũno, nĩ ndarũkoreire rũkĩinwo tũrĩ na andũ anyinyi. Woi woi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, torĩa wa Sodomu wakinyĩte. Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũũru ũcio. Rwathiaga ũguo. Na tondũ nĩ tũcokereirie wega, nĩ tũgũkorwo nginya na mitandao itũ ya Zoom, nĩ tũgũkorwo nginya na ithomo citũ, na tondũ macini nĩ twagũrĩirwo ya Zoom tũtingĩmĩiga ũguo, ũguo Ngai witũ no egũtũteithia. Hallelujah. Na mtandao ũcio wa Zoom thutha ũcio nĩ warehire mbara nditũ mũno na ciũria nyingĩ, na andũ magĩciria maũndũ matiganĩte. No kĩgongona nĩ kĩrĩ thogora ũrĩa kĩrĩhagĩrwo, nĩ kĩrĩ mbara iria kĩgeragĩra thĩinĩ wakĩo nĩgetha kĩrũgame, na macio mothe nĩ ngũtoria nĩ tondũ wa Mwathani. Ndirĩ mũndũ ingĩtigĩra ona ũmwe, nĩ wega ngwĩre, tondũ he mũndũ anjĩrire maũndũ matarĩ mega, ndingĩgwĩtigĩra ona ũngĩkorwo wĩ ranki ĩrĩkũ kwa ngoma, ona ũngĩkorwo wĩ ranki ĩrĩkũ gwa thirikari, ndingĩgwĩtigĩra. Ona ũngĩkorwo wĩ ranki ĩrĩkũ kambuni-inĩ ĩyo rĩ, siwezi. Na ndũrĩ ũndũ ũhana na ndũrĩ ũndũ ũtariĩ, ũguo gũtirĩ ũndũ ũtegũthiĩ na mbere, na gũtirĩ wĩra tũtekũruta ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ athure, na ithuĩ nĩ ithuĩ amũre. Na guoya ti witũ ithuĩ, guoya ti witũ. Guoya ti wa kĩgongona gĩkĩ, ona ti wa andũ aya ũrona haha ũhoro-inĩ. Aya momirio mĩtwe tene nĩ ithe na nyina. Mũndũ ecirie nĩ ndũngĩinainia andũ nau. Hallelujah. Ũrĩa ũtetigagĩra kũrĩa ngima ũkahũna noguo itetigagĩra gũthomithia kiugo kĩa Ngai. So ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na ũrathiĩ ũkĩhinga
ukuhingana andu no ni tugwitikia Ngai uria we Ngai atuhotanire Ngai atuhe ugi na umenyo na utauku na Ngai atorane hamwe na ithui. Bwana asifiwe sana. Ugu ni njui nituthomete maundu maingi thiini wa ibuku ria Jeremia na no tuguthii na mbere na guthoma na ni hari uria ukuwite we angikorwo nduri mundu wa kundukithia wira muru aikorwo nduri mundu wa kiriganiro ni hari uria thomete ibuku ria Jeremia kuma hau tukinyite tuthomete nginya hau tukinyite na ndakurite ithiaga na matena nitweherire uhoro-ini wa anabia mathara na ni hari uria wathomire no kinyita nitwaingirire uhoro-ini wa gutahwo kuria muthamaki wa Babylon arekereirio mabũrũri maria arekereirie matahe na tukimathoma na tukimagweta na nitwaiguire matahaneirio hamwe na ithanduku ria maathani nginya thĩnjĩri Ngai magĩtahwo na nitwaiguire ũnabii wa Jeremia ni wa playire part ya ndito muno uhoro-ini wa Jeremia kwenda kũragĩrwo kĩgongona-inĩ nituthomete tukaigua andu aria mamuhonokirie no tuthomete nawe na tukaigua uhoro wa andu Ngai aroiga uhoro wa miaka 70 nawe ugoka na rugano rwaku rwa miaka 2 nituonete hunjia githemba kiu uguo kuri na maundu maingi muno tuhigireire na inyue in fact ona tigani hanini inyue mufatie gucoka kuriha school fees ni ndo wa CRE. Amen. No Ngai akiri o mwega. Nitugucoka tuingire stage ningi ya mundu gwitwo Jeremia uhoro wa nation na tuingaingire hanini uria Ngai witu egututeithia na ni ukumenya mundu ucio mutwaranaga nake no mundu ucio mutwaranaga nake ona murutanagira wira nake kanitha menya ni ithu yo horo wa Ngai no thaici ndũngĩtaũkwo na ndũngĩnyita. Jesu athurire arĩa marĩ ngoro yake. Jesu abatire nao kĩrĩma arĩa marĩ ngoro yake. Na magĩtĩkĩra gũthĩnĩka hamwe na Kristo. Mũndũ ũcio ndangĩtĩkĩra gũthĩnĩka nĩ kĩgongona athĩnĩkaga nĩ maũndũ mangĩ. Mũndũ ũcio ndarĩ na mũrigo wa kĩgongona kĩa Ngai. Mũrigo ũrĩa naguo nĩ wa nda yake. Mũrigo ũrĩa naguo nĩ wa maũndũ make. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtaũkwo nĩ nation ũrĩa ihana ũhonokio-inĩ. Na ngehitha mũno thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nation yaragia atĩ ũhoro wa ũhonokio. Nature yaragia atĩ ũhoro wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. No mũtũre na mũndũ kanitha-inĩ no mũtire gatarũ-inĩ kamwe. No mwĩkĩgongona-inĩ kĩmwe. Ena meciria make, ena mĩkĩre yake ya maũndũ. One kũu gũteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Na tondũ no inyuĩ mũinaga, tũinaga na inyuĩ haha na mũnjĩre kana nĩ mũinaga. Atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro. Angĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 12 nĩ harĩ na mũtũmwo wa Saitani ũgwĩtwo Judasi. Ta njĩra gatagatĩ-inĩ ga kanitha wa andũ 10,000 kwĩna tũjudasi tũigana. Ta njĩra gatagatĩ-inĩ ga kanitha ta wa Gĩthũrai 44 kana ga Njatha-inĩ kana ka Wangore kwĩna tũjudasi tũigana na nĩ tũhonoku piũ. Ũguo nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa nature thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho.
nitugutaukwo ni uhoro wa nation thiini wa thĩ ya kĩroho. Ona ni ugutaukwo ni mũrata ũcio waku gwĩtwo Baruch. Bwana asifiwe sana. Ucio munyitana nake mukahura ruhi, ucio mugeithanagia high five, ucio mwiranaga Jehova arokurathima na arokumenyagirira. Hallelujah. Ni kuri thu cia kigongona kia Ngai, ni kuri thu cia wira wa Ngai, ni kuri thu cia ndungata cia Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Nako ni mwihariirie guthoma munjire ameni. Ako ni mukura kirathi munjire tene. Ngai itu ni mwega muno. Ira nituraririe na professor umwe handu turatunganite na ni musirika witu muno, na tutirari tutungane nake, ndirari na appointment nake, hari ndirari na appointment nao, but kwa kirathimo ndirakorwo nake na mucemanio hau ndirathiaga. Anyona tondu harari handu open aratiganisi mucemanio na niwe urasheaga, aroka ihenya na ni muthuri mukuru, gwira ni muthuri mukuru ena 73 years. Aroka arangeithie muthuri ucio akenete muno, aranjira ningenaga riria wi life tondu ukaga na new revelation, maundu meru no matikome meru ni tutakoragwo tumoi. Onokorwo repeat ni ucokagira ukaigua undu ucio ndia utaukitwo wega ni ndautaukwo. Ninjetereire, aranjire ninjetereire maundu maria Ngai akuhaririirie namo mwaka uyu. Na nirangurire ranji, na ndirigite kungurira ranji. Koja rangurire ranji ya muthuri. Bwana asifiwe sana. Turagikena turakiaria na ranjira ndoka ngigeithia andu online biakoragwo thutha wa hema, no ni ndamwirire ingire thiini wa hema, na ndiragikena muno tondu urare mucemanio arari naguo arorio ni andu aria aragicea mucemanio na nucio watengerera uguo ona tutigugiciragia undu ungi, na rakijira ngithii ngigeithia andu ake na ndirakimageithia, na ndiramageithire na Gikuyu na matiraiguaga muriega yugakiona ni meko uguo kamenya ni mamenya icio ni ngeithi cia Mugikuyu. Mwathani arogocwo. Na ndirakiruta wira wa ngoro yako. Uguo ri ni kuri na maundu tureherera thiini wa Jeremia tuingire maundu-ini mangi, na nitukuhutia nature. Bwana asifiwe sana. Na nation thiini wa thĩ ya kĩroho unabii-ini nigetha ugataukagwo mundu ucio na muikaranagia nake ri ahana atia thiini wa nature, thiini wa wira-ini wa Ngai atari atia. Okorwo ni James ukamutaukwo ta James, akorwo ni Peter ukamutaukwo ta Peter, tondu riu twi era-ini ya Roho Mutheru. Korwo Roho Mutheru wa Ngai ni ukite iguru ria tumwo ni mangiataukitwo Judasi, na nikio Jesu amerire ihukia Roho Mutheru ni kumutumira muteithia. Na tondu twi thiini wa Roho Mutheru wa Ngai ni kuri andu mathia kanitha matumitwo ni nation, ni kuri andu mathia kanitha matumitwo ni nature, tondu nature ni tengeragia mundu ukorwo na utengerire thio hingure unyite winyitirire he cia kigongona. Bwana asifiwe sana. Na riu hau niho turorete lefo ya Jeremia. Uguo ni githomo gigukorwo na urutani wa iguru, na professor kiwe no kiandike na Ngai agikurathime na ndakigeithia kanitha, na ni njui Roho Mutheru wa Ngai ni ekundeithia na ni ekuhotithia.
nawe ndukandutithie ira mũrua ũtindaga ũkiuga ati hau tuigĩte atia arabu nĩ ũndathimaga na ithuĩ tũraria ũhoro wa nature na wĩroiga nĩ ũrarathimwo ũrĩ o hau aca nĩ tũkuma maũndũ-inĩ mamwe mwathani arogocwo Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na Ngai amũhingũrĩre njĩra ciothe iria ihingĩtwo nĩ nature na iria ihingĩtwo nĩ nation. Bwana asifiwe sana tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha wa Ngai, kanitha wa Theophilus Church. He mũndũ mwe uroririe professor, so this is the guy. Ndamaka I don't know professor do kuona ũngĩ nĩ wĩyo tũrakĩaria ndeto cia thuri no Ngai irakĩmũhucica na kaũndũ nĩ ndamũ-highlightĩra maũndũ marĩa meho tondũ ndakwĩrire Jeremia nĩ ĩgayanĩtie na ikundi kona ũririkane na ngĩkwĩra Jeremia nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa mataragwo major prophets na nĩ ũmwe wĩ ũgĩ mũingĩ mũno wakuĩte ũritũ wa ũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno na wagereire tũmaũndũ-inĩ tũgathiĩ tũkĩmuohegagia. Bwana asifiwe sana na ũgĩ ũcio Ngai witũ arotũteithia na tũgaĩre guo nĩ karamu nĩ kagwa nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ mũkũra kanitha njũririe kana nĩ mũkũra kanitha kana thukuru. Ũguo twarĩkia chapter 31 twaingĩra 32 nĩho tũkwambĩrĩria gwĩciria maũndũ macio na nyendaga gũkwĩra ũguo nĩgetha ũkohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ na ũgakoragwo ũkĩmenya rĩu ũhoro ũcio wathiĩ atĩa wathiĩ no na tũrathoma no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũkinyĩtie thĩinĩ wa Jeremia 31 na twĩ thĩinĩ wa 35 na nĩtwathomete 35 na tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa 34 tũnyitithane 35 na 36 na 37 tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 chapter number 31 verse 34 tuingire 35 na 36 tunyitithanie nigetha turĩkĩrĩrie thĩinĩ wa Jeremia 31 na tũkũingĩra maũndũ-inĩ mangĩ. Bwana asifiwe sana no tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ti maũndũ-inĩ mangĩ ndũngue wega tũkũingĩra o ũrutani-inĩ ũngĩ ngũcia nĩ ndahũthĩra rũrĩmĩ rũinamanĩte tũkũingĩra ũrutani-inĩ ũngĩ o wa Jeremia na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũtaũkĩtwo atĩrĩrĩ na nĩma nĩ twathomire gĩtĩna-inĩ kĩa anabii a Mathara na ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ Pashuri ataragwo gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ tondũ Pashuri arĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩwe wanyitire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na nĩ ngũkũria ciũria wona tũkĩingĩra thĩinĩ wa 32 nĩ ngũkũria nũ wahonokirie Jeremia kanitha-inĩ na nũ warathĩte ũhoro wa mĩaka 2 gũkorwo itũra rĩgĩkĩohorwo tumenye andũ acio metagwo atĩa tondũ nĩ tũkũmahũthĩra mwena ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahunjagia Paulo akiuga angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani no ĩndĩ macio mothe rĩ no matũmaga Jesũ witũ ahunjio no nĩ tũkũrora tuone atĩrĩrĩ Hanieli na mũndũ ũgwĩtwo Pashuri na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tumenye o merebo-inĩ ĩrĩkũ na tumenye mwĩ gũkũ mũtikũra sawa gĩetererei ũhoro gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio no nĩ gũcenjia gĩacenjia kuma haha 32 nĩ ũhoro wa cenjia na tũgĩcoka ningĩ tũke tũthome chapter cigana ũna
tugikinya ningĩ chapter 39 no tukiingira verse ya 39 kuingira uguo 40 ningĩ naguo horo cenjie nĩtwanyitanĩra na ũhoro ũyũ wagĩcenjia rĩ githĩ tũtigũthiĩ tũkĩũhĩgaga rĩu rĩ no ũrũgame uge atĩrĩrĩ ndikũnyitanĩra na ikundi cia nabia mathara tondũ Ngai agĩũka kũnina na kũninanĩria nginya andũ ao nginya arũmĩrĩri ao. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtithomete no uge nĩma ihunjio nĩ ihunjagio igacoka ikahunjũrio tondũ we nĩ waiguire ũyũ araria ũhoro wa mĩaka 70 nake mũrũ wa ithe witũ ateithĩtio nĩ Ngai na kara na thũmbĩ ya bishop arahunjia ũhoro wa mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ wona nĩ mũrũ wa ithe witũ gwĩtwo Pashuri ũhoro ũcio nĩ aũigua wa Jeremia wa mũraraka aigua ũiru na tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa nation thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũgũtaũkwo nĩ maũndũ macio mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ mũraririkana ũhoro wa Hanania na Migori Misabibu. Ngai amũrathime na mũtikore kĩrathi na mũtigacũnge. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nao matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ umĩrania ngoro na Jehova nĩgũkorwo andũ othe nĩmagakorwo mamenyete kuma o ũrĩa mũnyinyi mũno wao gwata ũrĩa mũnene makĩria. Ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ ũndũ nĩngamohera waganu wao ona mehia mao ndigacoka kũmaririkana orĩ. Ugai amen. 35 Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya ona akarũmia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ owe ũtũmaga iria rekireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma ũcio nĩ kwaria ekwaria narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ugai amen. Hallelujah. Atĩ we ũtũmaga iria rekireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma ũcio nĩ Jehova. Tiga kũmakio nĩ makũmbĩ marĩa mararuruma. Jehova atũmaga makire. Tiga kũmakio nĩ makũmbĩ marĩa marakũnegenera matũ-inĩ hũ. Jehova atũmaga makire. Nĩ kũrĩ andũ tarĩkia hũthĩra kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ mendete gwĩtwo mũno mwĩtwo-inĩ wa wĩra wa Ngai no ti akinyanĩru magiagwo nĩ nature na makagiwo nĩ Bwana asifiwe sana nĩ nation ikuga atĩa. No ũkore andũ aingĩ ũtungata-inĩ ũrĩa matungataga makenia andũ. Rĩu haha ũmenye ahunjia mũgathikĩrĩria tafadhali. No ũkore andũ aingĩ arĩa maratungata matungataga nĩgetha magĩrĩrwo nĩ kĩmera tondũ kĩmera kĩrũgamagĩrĩra nature. No kĩmera gĩatũmwo magĩtigire iria-inĩ. Jesu akĩmera nũmĩrĩrai nĩngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Mũtege mĩoyo mũtigane na maũndũ ma thĩ. Muoyo na mũmĩoyo mũmĩkinyie harĩa yagĩrĩire na nĩ mũkagĩrĩrwo nĩ mahinda tondũ mũcara Jesu nĩ amerire. Ona nĩ makinyire handũ makĩnogio nĩ ũrĩa andũ maroiga makĩnogio nĩ nature makĩnogio nĩ nation makĩũria Jesu atĩrĩ Mwathani ithuĩ twatigire mawĩra maitũ rĩ ithuĩ twatigire thĩ. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga tũgĩkũrũmĩrĩra rĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ aingĩ me hau nĩwona nĩtũtigĩte nĩtũgũthoma maũndũ macio mothe na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũraria rũcinĩ rũrũ ũyũ ũtũmaga makũmbĩ makireki nĩ egũtũma makũmbĩ makire igũrũ rĩa mũtũrĩre waku.
makũmbĩ maya ũrona makũrigicĩirie ma mathirĩ rĩu nĩ ikũmbĩ. Makũmbĩ maya ũrona makũrigicĩirie ma mathĩna rĩu nĩ ikũmbĩ. Egũtũma rĩhorere. Na njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera ya gũtũma ikũmbĩ rĩhorere nĩwe ũrũgame na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ egũtũruta thĩinĩ wa thĩ ĩno atũtue kĩrĩa arenda gũtũtua na atũtue ategi a andũ. No thĩinĩ wa miumagarĩre-inĩ itũ andũ aingĩ nĩ mekũhingĩka nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Andũ aingĩ nĩ mekũhingĩka nĩ tondũ wa kwĩhumba. Andũ aingĩ nĩ mekũhingĩka nĩ tondũ wa kwenda kwendwo. Bwana asifiwe sana. Na kwenda gũtĩithio. Nĩngenagio mũno nĩ mũthamaki Ahasuerusu. Oigire Moridekai ahaicio mbarathi gũthiũrũrũkwo gũkĩragwo. Ũthikĩrĩrie mũno atĩ ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa wendeterwo nĩ mũthamaki atĩithagio. Na ũrĩa ũrathiũrũrũkia Moridekai amwĩkĩrĩte gĩcũhĩ gĩa kĩara na akamwĩkĩra nguo ya igũrũ nĩyo ĩtagwo gĩthii. Aingĩ anyu mamĩtaga gown. Na ndiũĩ kana nĩ harĩ rĩtwa rĩngĩ rĩega. Nĩ ndona Stephen Mũguti haha nĩ akũnjĩra kana gown harĩ ũndũ ũngĩ ĩtagwo gĩthii gĩkĩ athĩnjĩri Ngai mehumbaga, na gĩthii kĩrĩa kĩhumbagwo nĩ athamaki a tene kũrĩ ũndũ ũngĩ gĩtagwo. Bwana asifiwe sana. No tareke ngwĩre ti Moridekai watĩithagio, nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Moridekai. Onake mũthamaki agĩkĩinamĩrĩra. Lebu ĩrĩa tũrĩ na lebu ĩrĩa tũrakinya, ariũ na arĩ ithe witũ, ti ithuĩ tũgũtĩithio ona twaikarĩra mbarathi njega. Ti ithuĩ tũgũtĩithio ona twaikarĩra ngari njega. Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩgũtĩithio, tondũ nĩkĩo gĩkwambararithia hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgũtĩithio. Ũguo Ngai agũkirĩria makũmbĩ maya ma mũhuro wa riũa. Ngai akwehereria maruo mothe amakirie tondũ nĩwe mũkiria wa makũmbĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no kĩrĩtĩithio. Tondũ Ngai wa Moridekai atuĩkire Ngai mũnene nginya nyũmba-inĩ ya mũthamaki thĩinĩ, na agĩtuĩka Ngai mũnene nginya kũrĩ rũrĩrĩ rwao rwa Ayahudi. Ũguo tũbatiĩ kũrũgamĩrĩra nginya rũrĩrĩ, tũbatiĩ kũrũgamĩrĩra nginya bũrũri. Ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ tũrĩ aingĩ. Esteri nĩ arĩ na timu yake ĩrĩa ahoyaga nayo ya airĩtu 10. No ririkane Esteri nĩ arakarĩtio nĩ mamawe Moridekai tondũ ehumbĩte tai ndune na thuti njirũ. Enja ya mũthamaki ehumbĩte ikonia. Akĩmwĩra kwa mũthamaki nĩ kũrĩ mĩhumbĩre yaku. Bwana asifiwe sana. Kwa mũthamaki nĩ kũrĩ mĩkĩrĩre yaku, nĩ kũrĩ dressing code. Na rĩu we mama ũkira hakũnjambithia, ũkira na ngonia. Tondũ ndaramaka. Nĩ aramenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtiratĩĩa ngonia. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtiratĩĩa ũthamaki. Ũyũ wa kũhatanĩrĩria na wa kũnyararithia Ayahudi kuma harĩ Muhammadatha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Tũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ ihinda nĩ ikinyu gĩtĩithio nĩ Ngai mwene ũhoti. Gĩtĩithio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Gĩtĩithio nĩ ũrĩa mwĩhokeku. Ngai ũyũ tacenjagia no tagarũrũkaga. Na ihinda nĩ ikinyu rĩu tume ciũngũyũ-inĩ. Nake ũyũ mũkiria wa makũmbĩ egũkiria kĩrĩa gĩothe kĩngĩkũhĩnga wetĩkĩra kuma iria-inĩ. Ũtege ciũngũyũ, wetĩkĩra kuma iria-inĩ. Na tũgĩthoma ũhoro ũyũ wa nation na nature nĩ tũkuona iria rĩaragia atĩa. Tondũ maandĩko ma Ngai nĩ moigĩte
atĩ nginya iria rĩrĩ nĩ rĩhũragĩra Ngai ũrũhĩ. Rĩrĩa wona manũka ũguo maĩ mahũrana ũguo nĩ rĩgocaga Ngai, nawe ũrenda rĩgũtĩe, narĩo rĩtĩaga Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũtũmaga iria rĩkire ki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio nĩ kwaria ekwaria, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, na mũthikĩrĩrie wega andũ akwa, tondũ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. He thũmbĩ ĩrekĩranwo, neno thũmbĩ nĩ yaku na nĩ yakwa. Jehova ũcio egũkiuga atĩrĩ, mawatho macio mangĩriganĩra, ndige gũcoka kũrũmbũiya ũhoro wamo rĩ, hĩndĩ ĩyo o naruo rũciaro rwa Isiraeli rũkahuka, rwage gũcoka gũtuĩka rũrĩrĩ harĩ niĩ tene na tene. Mawatho maya moimĩte kũ? No mwambĩrĩria wa kũneo mawatho nĩ Jehova Ngai, nĩ Mũisiraeli. Nyina wa Musa na ithe wa Musa marĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ũguo maciarire kĩ? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Musa arutire wa kũneo maathani, Jehova Ngai aroiga matingĩriganĩra. Maathani ma Ngai onawe matikae kũriganĩra, tondũ mangĩriganĩra wĩ Mũisiraeli ũgũtuĩka rũrĩrĩ gũtarĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ uge wa Jehova Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ ũtorania wa Ngai witũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndũkae kũhuka. Ngai nĩ andeithie ndikae kũhuka. Nĩ kũrĩ andũ makũbangagĩra ũrĩa ũkũhuka na ũrĩa ũgũthira, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũici ũingĩhĩte ũguo, tondũ nĩ kũrĩ andũ meciragia makũiya mũno nĩ ũgũthĩna. Ona arĩa marĩ anyu, ona nĩo makũburũkaga mũno nĩgetha ũhuke ũthire. Iyo nĩ thĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ĩragũkĩrĩra, na ndĩtoranagia tondũ thia kũraihu, tondũ we wĩ Mũisiraeli. Na wĩ Mũisiraeli ũngĩtuĩka nĩ ũkũriganĩrwo nĩ maathani ma Jehova Ngai, nĩ kũhuka ũhukaga. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ uge wa Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩtũnire mũndũ ũmwe anyandĩkĩra akĩnjĩra, ona ti ũmwe nĩ andũ aingĩ makomentire ũhoro wa gũcumĩkĩra. Ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩ waritũhĩire andũ, ariũ na ithe witũ rĩrĩa twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Twathomire ũhoro ti gũcumĩkĩra kwandĩkĩtwo, ũhoro wa kuna maathani ma Ngai. Ngĩmwĩra tũkuoya rĩathani rĩmwe tu kana merĩ, na ngĩmwĩra rĩathani rĩa mbere tũkuoya nĩ gũcumĩkĩra. Rĩathani rĩu rĩngĩ nĩ ũkũndirikania na rĩrĩkũ tũigire tũkuoya? Mothe nĩ njũĩ me mũtwe. Na ngĩkwĩra rĩu rĩngĩ tũraingĩra nĩ rĩkũritaritũha hanini. Bwana asifiwe sana. Na rĩa gũcumĩkĩra tũtirĩkĩrĩirie biũ, no tũgũkĩhutahutia harĩa Ngai egũtũteithia twaingĩra hwaĩ-inĩ ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio. Ũguo noguo ũhoro wa kuna maathani ma Ngai tũrarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na ũhoro wa kũhuka, gũkũhuka kũhuke nginya bũrũri ũrĩa ũtegwĩtiria marakara ma Ngai. Athamaki a thĩ arĩa maganĩte ta njoka cia nda, na anene a thĩ, na andũ a mũhuro wa riũa arĩa meigweta na arĩa me ngumo, nĩ kũhuka mekũhuka, tondũ kĩrĩa makararĩtie nĩ maathani 10 ma Ngai moinĩte, marĩa manengerirwo Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ atũteithie tukorwo twĩ rũrĩrĩ harĩ nĩ tondũ wa gwathĩkĩra uge wa Ngai. Amen. Nĩ tondũ wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 37 ũigue. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ kwahota gũthimĩka, onacio itina iria irũmĩtie thĩ ituĩrĩke kũu rungu rwayo kũrĩa irĩ-rĩ, niĩ ona niĩ ndaingata rũciaro rwa Isiraeli ruothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa rwaneka. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Marakara ma Ngai. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura, oia kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya Mwathani, ro tũthagathage tũhumbe riri waku. Haleluya Mwathani, ro tũthagathage tũhumbe riri waku. Mwaki atĩ ũkoira ta mbura. Maandĩko matwĩra angĩkorwo Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ kwahota gũthimĩka, onacio itina iria irũmĩtie thĩ ituĩrĩke kũu rungu rwayo kũrĩa irĩ-rĩ, niĩ ona niĩ ndaingata rũciaro rwa Isiraeli ruothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa rwaneka. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩho ona ndungata Ngai Musa yarũgamire mwanya-inĩ akĩra Ngai, ũngĩnina kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩa thĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũthaithana. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũthaithana. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire mwaka ũyũ tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Wenda kũhotana mbara, mĩkaga sure nĩ wathoma kiugo kĩa Ngai o mũthenya. No athoma narĩ raini 2-3, no kera Ngai he ũũgĩ kũringana na kiugo gĩkĩ ndathoma. He ũmenyo kũringana na kiugo gĩkĩ ndathoma. He ũtaũku kũringana na kiugo gĩkĩ ndathoma kĩa o mũthenya. Ngai ngitĩra kũringana na kiugo gĩkĩ ndathoma kĩa o mũthenya. Tondũ nĩ njaragia ũhoro wa kiugo kĩa o mũthenya, no gĩtitindagĩrĩrwo nĩ ma-producer maya makwa. Amationaga arĩ ũhoro nĩ mamenyerire. No kĩngĩikara ngoro-inĩ yaku, na rĩrĩa ndokĩra nĩ njũkĩraga, kĩngĩikara ngoro-inĩ yaku gĩgũtongorie, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa kiugo gĩgwĩka. Kiugo kĩa Ngai gĩgũkũgitĩra, kiugo kĩa Ngai gĩgũkũmenyerera, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũgwĩkĩra hinya. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũgwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ wona ũndũ mwega ta gwĩkĩrwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũrĩ wona ũndũ ũtoranagia mbara ta gwĩkĩrwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo kiugo kĩa Ngai kĩngĩgũtongoria, maũndũ mothe maku megũthiĩ mahingũkĩte. Tondũ gĩkĩ kiugo mwene kĩo nĩ mũnene, ona kiugo gĩake no kĩnene. Ngai witũ arotũteithia. Angĩkorwo ũremi wa Mũisiraeli no ũtũme Ngai amũingate, tondũ nĩ ithuĩ Aisiraeli, ũremi witũ no ũtũme Ngai ariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ũremi witũ no ũtũme Ngai ariganĩrwo nĩ ithuĩ. Waganu witũ no ũtũme Ngai atweherere. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na no tũratwarana
Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 38. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa cia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ: matukũ nĩ magoka marĩa Jehova agacoka gwakithĩrio itũũra kuma o mũthiringo-inĩ wa nyũmba ndaya na igũrũ wa Hananeli o nginya kĩhingo-inĩ gĩa koine. Bwana asifiwe sana. 39. Naruo rũkwaro rwa gũthima rũgatwarwo na mbere rũrũngarĩte o nginya rũkinye gĩthũngũri-inĩ gĩa Garebu, rũcoke rũrigicũrwo rũkinyio Goa. Goa rĩ, Ngai toro tũteithia. Reke tũthome namba 40. Nakĩo gĩtuamba gĩothe kĩrĩa gĩteagwo ciimba na gĩgaitwo mũhu wa kĩgongona-inĩ, ona mĩgũnda yothe nginya o karũĩ ga Kidironi, o nginya koine-inĩ ga kĩhingo kĩa Mbarathi kĩ mwena wa irathĩro rĩ. Ngwĩciria nĩ mũkũririkana ũhoro nĩ tũthomete hanini thĩinĩ wa Danieli na ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Kũu guothe nĩ gũkamũrĩrwo Jehova na gũtigacoka kwanangwo ona kana kũng'aũranio orĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa gĩtuamba gĩothe kĩrĩa gĩteagwo ciimba nĩkuo mwĩtaga kaburi. Gĩtuamba-inĩ kũrĩa gũteagwo ciimba, kũrĩa gũthikagwo andũ nĩkuo gwĩtagwo kaburi, na nokuo gwĩtagwo mũhu wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ona mĩgũnda yothe nginya o karũĩ ga Kidironi, ona nginya koine-inĩ ga kĩhingo kĩa Mbarathi. Kĩhingo kĩa Mbarathi he handũ tũhutĩtie nawe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ inyuĩ mwĩ memory njega, Ngai amũrathime. Ta wĩcirie hanini ũhoro wa gĩtuamba gĩothe kĩrĩa gĩteagwo ciimba. Ũguo kĩimba nĩ gũteo gĩteagwo, ona gĩathikwo no gũteo gĩteagwo. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũhoro wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũkũirĩgĩra andũ arĩa marerutanĩria mũno mũthenya na ũtukũ gũtuĩria, gũthoma, gũikara ũrĩa Ngai arenda. Gũthoma kiugo kĩa Ngai, gũikara ũrĩa Ngai arenda, na gũtuĩria kĩrĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. Harĩa koine-inĩ kona-inĩ nĩ handũ hathinĩkagĩrĩrio indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno. No ũkore andũ arĩa me gĩko ona nja, ũkoraga he handũ gakona-inĩ kahatĩtwo mahuti gakahingĩrĩrio hau. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ngirĩndi ya gũkorwo rĩngĩ matarĩ atheru, ũgakoraga mahatĩrĩria gako kau hau koine-inĩ. No mahuti macio rĩ nĩ macokaga magacinwo. Mũhu ũcio woywo rĩ ũteagwo kĩara-inĩ. Kĩara-inĩ gĩkĩ rĩ nĩkĩo gĩteagwo takataka cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũte muoyo waku kĩara-inĩ. Ndũgetĩkĩre kĩimba gĩaku gĩteo gĩtuamba-inĩ kĩrĩa gĩteagwo ciimba. Maũndũ maya mothe marekwo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ woima oina maathani ma Ngai, agerera njĩra itaragocithia Ngai. Ngai arakara
atiganĩria mũndũ wake mũrathime ũgwĩtwo Mũisiraeli. Ndũkareke Ngai agũtiganĩrie, tondũ nĩ ũgũthinĩkĩrĩrio handũ hatarĩ hega, nĩ ũgũtwarĩrĩrio handũ hatarĩ na ũhoro, nĩ ũgũteo ta ũrĩa simba iteagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũteithia, tondũ ũhoro wa gũthima itũra na ũhoro wa rũkwaro rwa gũthima nĩ rũrigi rũrũ wonaga rũgĩthima ona arĩa menjaga mĩtaro ya mbembe tana gũkũ gwa cũcũ wa kĩgongona nĩ mahũthagĩra ndigi icio cia gũthima nĩ rũkwaro. Mĩtaro ĩgĩthimwo ya mbembe, hihi ya waru na kũrĩa kũngĩ. Reke gĩthimi gĩaku gĩkinyanĩre ariũ na ithe witũ, na ũkorwo wĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Ũyũ naguo kuma haha verse 38 nĩ ũrathi, no 38 sorry, nĩ ũrathi na warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zekaria. Ũhoro wa gũthima na ũhoro wa kũguũrĩrio ũrĩ ho. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, rekei tũikare ũhoro-inĩ, rekei tũikare ũtaro-inĩ wa Ngai, rekeni tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩa gũkwamũrĩrwo Ngai nĩ gũkwamũrĩrwo Ngai. Matũra marĩa mekwamũrĩrwo Jehova nĩ mekwamũrĩrwo Jehova, na we wĩ thĩinĩ wa itũra rĩu rĩamũrĩirwo Jehova. Kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Jehova na wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩ kĩũĩkaine ũguo matu-inĩ atĩ gĩkĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ, na gũtirĩ hĩndĩ gũkwanangĩka ona kũngĩgeria gũthinĩkĩrĩrio tũkoto gĩko kĩu gĩa kona-inĩ, ona kũngĩgeria kũbacanio. Bwana asifiwe sana. Gũtigũceka kwanangĩka kana kũng'aũranio ole tondũ mwene wĩra niwe ũkũingĩrĩra wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Atikuga nĩ atiganĩirie wĩra wake, niwe ũkũingĩrĩra wĩra wake. Na ambĩrĩria kũruta wĩra kũrĩ simba igũteo kĩara-inĩ, kũrĩ andũ megũthinĩkanio nĩ ikuũ, tondũ Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ hiko cia arũme kwa arũme icio mũtarenda kũigua ikĩgwetwo. Ngai witũ na ndigũcigweta rĩngĩ, no nĩ ngũkania andũ matikaingĩre hiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tondũ mũndũ advertisaga wĩra wake. Niĩ advertisaga andũ akwa maingĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. O mũndũ endagia cera ciake. Wonaga kambuni cia advertise indo itiũragio, cikiuga bairũ ĩno atĩ no wandĩke nayo mĩaka 40, no ĩno ĩngĩ ndũngĩandĩka nayo thikũ 2. Ũguo mũndũ endie cera ciake. Ani ndikũmũgia mũkĩendia cianyu, na nĩ mũtikangie, no ndingĩhumbwo kanua na ihaki. Bwana asifiwe sana. Andũ matiagĩte indo cia kũrĩa, ũguo ndirabatara ũtonga wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ andũ nĩ megũikio ciara-inĩ, no harĩa hekwamũrĩrwo Jehova ihinda-inĩ rĩrĩ gũtikwanangĩka rĩngĩ ole. Tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai eyonanie, ihinda nĩ ikinyu Ngai arũĩrĩre andũ ake, ihinda nĩ ikinyu ũhotani wa andũ arĩa matũrĩte na maithori wonekane, ũhotani wa andũ arĩa matũrĩte maru-inĩ wonekane. Na inyuĩ mũtiĩ thĩna, ariũ na ithe witũ, mwaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũthamaki na thahabu na betha igũka moko-inĩ manyu nĩgetha mũhote gũteithia Ngai, no mũtikanarathimwo mũgarũrũke Ngai, to mũgaikio ciara-inĩ kana ũgĩtuamba-inĩ kĩu gĩikagio simba. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhitha na Ngai arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai amũrathime mũno ariũ na ithe witũ. Ũguo ihinda rĩaku rĩa kwanangwo nĩ ithiru, na rĩũke rĩrĩ rĩa gũteithio. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai amũrathime mũno ariũ na ithe witũ. Ũguo ihinda rĩaku rĩa kwanangwo nĩ ithiru,
wihande wega nawe uhuthire kiugo giki uria kiagiriire uteithie Ngai uria agiriire guteithio na uikare wi mutheru. Muthamaki wa Ngai urenda andu atheru. Bwana asifiwe sana. Na ti utheru wa mwiri, mutigathi gutheria nguo na iguru ta uria Aisiraeli merirwo ni Musa magithii gutheria nguo na iguru makiriganirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ali na reithe witu ithe tutigukiona na hwaini ni muguka kanitha, hwaini ni jo ni muguka kanitha, na nitukwambiriria urutani wa Jeremia kuma rucio tumaundu tunini kana maundu manyinyi maria Ngai egutuhaririria na nigetha tuigue na tunyite no ri tukurutwo turutike na tunyitike. Na riu niwe ndira attack uguo ti andu acio, umenye niwe, umenye kana wi mwena-ini wa nation, kiroho-ini kia nation kana kia nature, no ruaga na ki. Bwana asifiwe sana. Na nitukuona kuria marua maitu mekuma mohoro wa kuheana kirira kia Ngai. To Jeremia make makiugire moko-ini ma mundu wetagwo Baruku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromuhotanira. Na ndakena muno ni kumuona, ni ndakena muno ni uria tunyitanire na inyui kuma Christmas tugoka uguo tukaruga mwaka tugoka uguo tukaingira monthly prayers. Ngai witu amurathime ni tondu ni mukoretwo muri akirathimo na gutuma wira wa Ngai woneke wina riri. Oguo humbite wira wa Ngai riri, Ngai arokuhumba riri rimagariro-ini riaku na ihundukiro-ini riaku. Andu no marori horo wa first fruit mweri uyu wothe ukoragwo wi wa kuruta first fruit nginya mwisho waguo, na mundu angiaria ndatuagirwo cira ni mundu tondu maandiko ni matwitikiretie uria mukaraniria na muthinjiri Ngai muiguanire. Uguo noguo iguru rikandika. Ngai witu amurathime na mwike wega aria mathikaga, aria mathikagiriria na aria mekaga uria kiugo kia Ngai kiroiga no uria matho ni mekwigwatira, ni mekwigaira na ni mekwionera hinya na unene wa Ngai. Na mundu utari tondu ndutari wira ndukaigue wina ruo, ihinda no rigukinya no ukugacira no geka manene. Bwana asifiwe sana. Na aria maremereirwo ti kuremwo maremetwo, ni gucererwo macereirwo hani na gutiri undu wina thina. Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you. No muikarite o ginya mukire kinogamite yuka ituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha.
kuga na gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩita